Murathima ni kwagirite kwagira ni tondu wa mwathani na ngwiraga ti kungi no guku kwa Njata TV utheri wa rurire turokaga kuigua kigo kia Ngai na turokaga gucangararira ngoro yaku ugitinda ugatinda wi mucangararire ni muthenya waku no maundu magakiriria kwagira na ni tondu wa Ngai tugukinyitie muraini wa kana wa gatatu na riri handu hothe haria mugakinya na ikinyari ria maguru manyuri hau ni ndamuhe o ta uria nderire Musa. Hallelujah. Ucio ni muraini wa gatatu mundu wa Ngai ni kuri irathimo ciaku werirwo ni kuri maundu Ngai akwiriire no ni kurabatania wa ikinya ria guthie na njira ya witikio ria guthie na mbere ya kwirekereria hari Ngai nigetha Ngai atume maundu maria akwiriire makinyanire mundu wa Ngai nigetha Ngai atume maundu maria aritie nawe ati niaga kunengera kana maundu maria aritie na maithe maitu mugikana jiwa na mujathikire ri indo ciothe njega ni cianyu retwa ria Ngai rirogocwo ni ciwa cia Ngai arikanire na maithe maitu ma matuku ma tene no ni atiri amakirwo riu ni ndaritie na ndungata yakwa Musa na Ngai ndagaga kuhingia ciiraniro iria arikanire na mundu ona ngikorwo cio marikanire nake ni athire ri kuhigiria kirabatarania ni atiriri makirikanira nake kirikaniro kiu ri kiari na uthingu na kiari gia gutura retwa ria Ngai rirogocwo tondu Ngai ni Ngai uturaga kio githii na mbere tiriko igatiriri na kundu kuria mihaka yanyu igakinya ri ni kuma weru-ini o nginya ku Lebanon na kuma rwe ruria runene rwetagwo Farati bururi wothe wa Ahiti o nginya iria riria inene mwena uria riwa rirathagira ritwa ria Ngai rirogocwo ona Joshua agithie thiini wa bururi ri na agithie ni aramenya nginya kuria mihaka yake ri ni aramenya nginya kuria mihaka ya bururi wa weri kuma rwe ruria rwetagwo Farati na weru-ini wothe na kwambata nginya iria-ini riria inene Joshua ni amenyaga ati ona kuikorwo guku guikarirwo ni thu guku ni gwitu agikorwo guku ni Ahiti maikarite ri akirigwo kiwa kia Ngai kiraiga ona kuikorwo bururi wothe wa Ahiti o nginya iria riria inene mwena wa mwena uria riwa rirathagira ati ona gikone guikaritwo ni thuri hatire nganja ni Ngai ni akaringa kiama na njira iria goka nayo nigetha thu ciehere twigwatire tondu Ngai ni amwirite kuu guothe ni kwanyu na Ngai ndangigaruruka na Ngai ndangiga gukinyaniria uria aritie maundu maria wanerwo ni Ngai ni mama kiria twikaga ithe ni ithe tumaga njira-ini cia Ngai kana tugathuka na mbere ya maundu macio makinyanire no ni ndiragoca Ngai muthenya wa umuthi tondu hindi ya Joshua aikarire wega-ini wa Ngai hindi ya Joshua aikarire arumitie kirira giake na Ngai hindi ya Joshua aikarire amenyaire ngwataniro yake na Ngai Ngai akiona murango agitonyera witagwo Joshua nigetha akinyanirie maundu maria aritie na Musa iguru rigie bururi wa Isiraeli na nikio ndirakwihoya umuthi mundu wa Ngai no ko waigua kigo wakigo atira ugacoka ugakiingiria ngoro-ini yaku ugacoka ukareka kiruta wira kumanagia na ndagikeo ati ni ndatuika murango wa kuingirirwo ni Ngai nigetha family ino yaku ikarugama nigetha mucio wakwa urahanite to guthira ukarugama nigetha muturire wakwa urahanite to guthukana urugame tondu okorwo reka indi mwire gutiri kindu kingiari na kieha Ngai agiagira handu ekuingira thiini wa Isiraeli ta imagine tamenya ta wicirio korwo hatiari Joshua ri korwo hatiari mundu wari mwanya-ini ri korwo gutiari mundu wari ithenya-ini ri korwo gutiari mundu Ngai aingiingirire ri kungiaikarire ta atia na hode amura rimwe Ngai ni acaragia murango ekuingira thiini wa mucii agacaria thiini wa muthuri akora ngora ya muthuri yomire kuma aigua ni guthiaga kanitha wendo iri kanitha niki na reke indi mwire athuri ni wega guthia nyumba-ini ya Ngai ni wega kuroka muthenya wa thabatu wa andu a Ngai na ni kuhoya Ngai andeithie muthenya umwe ngie na uhoro wa kurutana ni tondu Ngai ni atikirite hinda riri ngakurutaga mundu wa Ngai uhoro wa gutia muthenya wa thabatu na kirathimo kiria kionekaga ni tondu wa gutia muthenya wa thabatu korwo Isiraeli gutiari na murango korwo gutiari handu Ngai aingiingirire ri kungiikarire ta atia mundu wa Ngai na ukorwo wetikira Ngai utuike murango wa kuingirirwo mucicio nigetha uririkano na ukorwo wetikira umuthi utuike murango wa kuingirirwo ni Ngai nigetha nginya itura rianyu riririkano na ukorwo watuika murango wa kuingirirwo ni Ngai muthenya wa umuthi nigetha muturire kana family yaku kana mucicio waku kana ciana icio ciaku kana mawira macio maku kana muturire ucio waku kana kuuronete ta guthukanite kana kuuronete ta kwagite kirigiro tondu andu ni magite kirigiro hindi ya maiguire Musa ni mukuo
Ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo. No nĩ ndĩragoca Ngai tondu wa ũndũ ũmwe. Joshua nĩ atuĩkire mũrango wa kũingĩrĩrwo nĩ Ngai nĩgetha Ngai akinyanĩrie maũndũ marĩa arĩtie na ndungata yake Musa. Na makĩrwo kũrĩa guothe mũgakinya nĩ kwanyu. Mũraini wa gatano koiga atĩrĩrĩ, gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkahota gũgwĩtiria. Haleluya. Matukũ mothe ma muoyo waku. Kĩu wĩnyitĩra mũndũ wa Ngai. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai na aratarĩria Joshua. Nĩ kũrĩ ciugo cia Ngai we mwene. Nĩ kũrĩ ciugo cia nabii mahũthĩrĩtwo nĩ roho wa Ngai kana makĩarĩrio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ ciugo cia tũmwo. Nĩ kũrĩ ciugo ciarĩrio nĩ Jesu Kristo we mwene. Nĩ kũrĩ ciugo ciarĩrio nĩ Paulo na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai. No nĩ kũrĩ ciugo ciaragio nĩ Ngai we mwene. Tondũ matukũ macio ũguo nĩguo gwaikarĩte na gũtiagĩte roho mũtheru Jesu Kristo ndwakĩte. No nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ Ngai anakira nĩ tondũ wa mũndũ mwĩhokeku. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai anakira ona ũmũthĩ rĩ, ona ũmũthĩ tũraranĩria rĩ, ona ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha wa Njata TV rĩ, Ngai arakĩaria na nĩkĩ arakwarĩria. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndĩrenda gũkũririkania wega atĩ mũraini wa gatano ũyũ nĩ ũhoro tũkwĩruta naguo na njĩra ya magegania, na namba yakwa ya message ndakwĩra rĩngĩ nĩ 0721 57 88 87 nĩyo ndĩrahũthĩra ndagĩka ĩno. Ngai twakũrathime. Mũraini wa gatano koiga atĩrĩrĩ, gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkahota gũgwĩtiria. Amen. Thengiũ nĩ tondũ wa Ngai. Gũtikagĩa mũndũ, andũ nĩ makageria kũrũa nawe, andũ nĩ makageria gũteng'erania nawe, tondũ mũndũ mũrathime ndarĩ hĩndĩ akaga thũ, mũndũ mũrathime ndarĩ hĩndĩ akaga mbara, mũndũ mũrathime ndarĩ hĩndĩ akaga mũndũ ũteng'eranĩtie nake. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai akĩkĩra kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Joshua rĩ, Ngai akĩmwĩra kĩĩranĩro gĩkĩ mũraini wa gatano atĩrĩ, gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkahota gũgwĩtiria rĩ. Nĩ amenyete kĩrĩa kĩ mbere ya Joshua. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ amenyete mbara ĩrĩa Joshua gatũnga, nĩ amenyete thĩna ũrĩa Joshua gatũnga mbere. No nĩ atĩrĩrĩ, ona thĩna ũngĩkaneneha mbere yaku rĩ, ririkana kĩrĩkanĩro gĩakwa nawe Joshua atĩ gũtirĩ mũndũ ũkahota gũgwĩtiria. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩnjaramagĩra na njĩra ya magegania. Nĩ kiugo kĩheaga hinya, gĩkagĩa na hinya, gakagĩa na hinya, gakagĩa na ũhotani. Tondu Joshua na kana nĩ mbara nene kana nĩ maũndũ marĩa megũka ma Jeriko na Kenai na matũra marĩa mothe gũthiĩ akĩhũraga, kana nĩ maũndũ marĩa megũka ma thĩna nginya kũndũ akarũgamia riũa, nĩ ũndũ ũmwe arĩ naguo ngoro-inĩ yake. Tondu hati andũ ti Isiraeli meragwo, niwe weragwo we mwene atĩ matukũ-inĩ maku mothe Joshua gũtirĩ mũndũ ũkahota ni mũraini wa gatano. Na nĩ wega ũgathoma kiugo kĩa Ngai. Joshua wa mbere we ũroria nĩ hatũrathoma, nĩ ndĩrona message. Joshua nĩ ibuku rĩa Joshua chapter 1 mũtanaru twĩ mũraini wa gatano. Gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkahota gũgwĩtiria matukũ mothe ma muoyo waku. Amen. Ndarerwo matukũ mothe ma muoyo wa Isiraeli, tondũ Isiraeli marĩ oho no ũmũthĩ. No nĩ tondũ wa gũtuĩka mũrango wa Ngai, nĩ tondũ wa Ngai kuona handũ angĩhurũka thĩinĩ wa ngoro ya Joshua nĩgetha eke maũndũ manene na magegania. Akĩrwo nĩ Ngai atĩ gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe agagwĩtiria matukũ-inĩ mothe ma muoyo waku. Amũkĩra ũndũ ũcio mũndũ wa Ngai. Ona yo mũthĩ no kwaya mũndũ ũgagwĩtiria. Ũngĩikara thĩinĩ wa Ngai, ũngĩtĩkĩra gũtuĩka wa gũikarwo nĩ Ngai thĩinĩ waku, tondũ Ngai aikara thĩinĩ waku wĩ makĩria ma. Thengiũ nĩ tondũ wa gũkĩrĩkia. Ngai toro mũrathima moyo waku. O ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ rĩ, na ũguo noguo ũhoro witũ nawe ũgũikara. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Iguai mũraini maandĩko ma magegania, iguai mũraini wa gatano ũgĩgũkinyĩra na njĩra ya magegania. O ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ, ũguo noguo ũhoro witũ nawe ũgũikara. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. O ta ũrĩa watwaranĩte na atũmwo Mwathani rĩ, ũguo noguo nani ũgũtwarana naniĩ. Ũguo maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo no ũhote meka nĩ tondũ o ta ũrĩa matwaranaga na Musa noguo Joshua nake megũtwarana na Ngai. Ona ithuĩ tũrĩa Mwathani atwaranire na atũmwo, tondũ matukũ-inĩ ma atũmwo marĩkia gũtigwo, Paulo nĩ ithuĩ maragaithĩirio tungati. Nĩ tondũ na ithuĩ o ta ũrĩa matwaranaga na atũmwo rĩ, o ta ũrĩa matwaranaga na arĩa marĩ ho rĩ, ona rĩu Ngai witũ ena mũbango mwega thĩinĩ wa arĩa maikarĩte thĩinĩ wa roho wa Ngai, thĩinĩ wa arĩa maikarĩte merekeire harĩ Ngai. Hena mũbango mwega wa Ngai gũtwarana na arĩa marĩ ake. Amen.
Ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na uhoro nĩ tũgũthiĩ naguo na mbere nginya mũthenya wa rũciũ, na nĩ uhoro wa magegania, na nĩ uhoro ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Thengiũ Ngai toro mũrathima na mwĩke wega. Twakire tũrĩkie mũraini wa gatano nĩgetha nyingĩre mwena wa message wa gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkahota gũgwĩciria matukũ mothe ma muoyo waku. O ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ, ũguo noguo ũhoro witũ nawe ũgũikara. Ndigagũtigĩrĩra, hallelujah, kana ndigane nawe. Ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndigagũtigĩrĩra mũndũ wa Ngai, na ndigatigana nawe. Nĩ ciugo cia Ngai we mwene. Gũtiramakania nĩ thĩna ũrĩkũ wonete, gũtiramakania kĩrĩa kĩna bata nĩ ũtuĩke mũrango wa kũhũthĩrwo nĩ Ngai, nĩ ũtuĩke mũrango wa gũikarwo nĩ Ngai. Nacio ciĩranĩro cia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ndagagũtiga kana tigane nawe. Ona gĩkorwo nĩ wonete mbara kana ũkona maũndũ matiganĩte atĩa, ona gĩkorwo kĩrĩgĩrĩro kĩrakinyĩte mũthia, coka na hau thĩinĩ wa ngoro yaku, coka na hau thĩinĩ waku, coka na hau nĩho Ngai arĩ. Cokerera Ngai na meciria maku, na wacokerera Ngai umenye atĩrĩrĩ, Ngai ndagagũtiga. Na Ngai mũraini wa gatano arĩkĩre atĩrĩrĩ, ndigagũtigĩrĩra ona kana ndigane nawe. Amen. Tugathi na mbere mũraini wa gatandatũ. Ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndigagũtiga kana ndigagũtigĩrĩra kana ndigane nawe. Ũguo nĩ ta kuuga atĩa, hena ũhoro wa kũnyitwo na njĩra ya magegania, hena ũhoro wa kumwo thutha nĩ Ngai na njĩra ya magegania. Thengiũ nĩ tondũ wa message iria mũndũ mĩire. Ngai toro mũrathima na mwĩke wega. Nĩ kuonania twĩ hamwe kanitha-inĩ wa Njata TV rũcinĩ. Ngai arokũrathima mũno Bishop. Nĩ ũkoretwo kĩndathima na kiugo kĩa Ngai mũno. Ndũnanjĩra wĩkũ na ndũnanjĩra wĩtagwo atĩa. Ngai witũ arokũrathima, na ndĩmwĩraga ona niĩ hoyagĩrai nĩgetha o mũthenya roho wa Ngai akagĩa hamwe nawe na akagĩa hamwe naniĩ, tũkona kiugo gĩa kwaria o mũthenya nĩ tondũ wa Mwathani. Hallelujah. Nĩ ndahoya Ngai andue ta Joshua. Thengiũ nĩ tondũ wa mũndũ ũcio wa ũmũthĩ. Ndũgame na wĩra wake. Bishop kwagĩrĩire biũ, nĩ kwagĩrĩire biũ. Gladys wa Kaptembwa, Ngai tu arakũrathima Gladys. Ũkoragwo wĩ Asha wa mwena wa Naikuru, na Ngai tu agwĩke wega. Uwasibaduki kwa huu ushirika wa Njata juu unanibariki sana. Siku inakuwa mzuri sana. Barikiwa sana. Mama Maish. Mama Mash Ikoni Mombasa. Wekuria Mombasa weiko Likoni Mombasa. Okay, ne danyita. Ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mwathani Bishop. Mwathani agocwo Bishop. Rũcinĩ rwega ndĩna thayũ na Ngai nĩ atũmenyereire. Kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩranduta na ngakena na gakenera Ngai na ngakena. Ngai akũrathime. Ngai akũrathime mũno. Ngai akũrathime mũno. Ngeithĩria Bishop witũ Francis Mugweru. Francis Mugweru kaiguje kaigunye Juja Farm na ushirika na ashirika ake othe ni Kesia wa Njuguna. Ngai arokũrathima Kesia wa Njuguna na gwĩke wega, na Bishop agaithĩke mũno. Asante kwa neno la leo Macharia Eldoret. Ngai arokũrathima Macharia na gwĩke wega. Ndengeretio nĩ mathaa mũno wa Derek. Full Gospel Okona dalili ya gũtuĩka ta Joshua nduĩke kĩrathimo kũrĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana kanitha wa Njata TV. Ngai akũrathime. Sasa huko umekuja, please uombe mume wangu job yake poa, tumeendelea. Ukiomba thengio Ngai arohe muthuri ucio wira, na ni wira wa kirathimo thiini wa ritwa rĩa Mwathani Jesu. Ndikuhota guthoma message ingi na nĩ nyingĩ, mitambo nĩ mĩega rĩu Bishop. No ndamenya uthomire, no ndinamenya uthomire ku twathoma ibuku rĩa Joshua chapter 1. Ngai tu aromũrathima, Ngai tu aromwĩka wega, Ngai tu arokĩria kũhe ngoro cianyu thayũ. Morning Bishop, nĩ wakabũi ndĩ mitambo-inĩ. Thengi wakabũi nyitĩrĩra
mwena ucio nginya Ngai itu agocwo maundu-ini mothe. Pastor Paul morning Nakuru Njata TV ni yagia na sigino inyo mukunjiraga ati gutima na mitambo Ngai itu ni athondeka mitambo itu. Bishop Ngai akumio ni ukenagia ngoro yakwa mahoya ma rucini tuhoyaga nawe na ciana magathie cukuru marathimitwo niwe tugaguthikiriria na muthuri wakwa na ndimwire ni ndimwendete ni Wanjeri ndikiriti karohio tura wi thiini wa Njata TV no kira andu othe maikarage thiini wa kanitha Njata TV rucini hatiri undu ungi riu no kuhoya tukuhoya andu a Ngai turukania nawe muthenya wa rucio Ngai enda baba thiini wa ritwa ria mwathani tu Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega we wahuthirite Joshua mahinda mana Joshua kahota gwikara wega ino waku Ngai ona umuthe no utume Jehova Ngai ngoro citu ikwende no utume ngoro citu igwathikire mwathani wa muoyo na nigetha tutuike Joshua wa matuko maya na nigetha ukenda gwika undu Jehova Ngai tutuike agiriru akuhuthirwo ni we Ngai tuhotithie gwika toria ugukenagia na uria uguteithagia thiini wa ritwa ria mwathani Jesu tugithii na mbere na ibuku ria Joshua riro turuta maundu ma gukindirika rira tuma tugie no hotani rira tuma tugie no toria hamwe no gurathima Njata TV na ria othe turutaga wira hamwe nao na ipindi ciothe ikurumirira na ria othe matangathaga hamwe na ithue Jehova Ngai urotwe beba ya magegania wega waku no tugi waku ne cikania hamwe na ithue hamwe na director witu kirathimo ni ithio giteri Jehova irogia hamwe nake ni tondu wa wega waku wega no tugi waku kirĩria kurathima bururi uyu no kirĩria kuhinga uru wothe thiini wa ritwa ria mwathani Jesu bara na njukaniro ciothe urugamie na maundu maria mabangitwo mataumanite na kuriwe kirĩria kubangura thiini wa ritwa ria mwathani Jesu ndohoya muthenya mwega na wa kirathimo na wa thayo na ni maundu-ini mothe na ni thiini wa ritwa ria mwathani tu Jesu Kristo twahona twacokia ngatho Ngai tu arokurathima Ngai tu arogwika wega Ngetwa Bishop Paul Njoroge Kimani ugenda twaraniria nawe kiugo kia Ngai namba yakwa ni 0721 578887 reke tuge twi hamwe naye mundu wa Ngai naguo wega wa mwathani tu Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ngwatano ya Roho Mutheru iroikara ithi riu na hingo ciothe shalom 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 thayo wa Ngai.